tathikiriria mama boga na boda boda aria thirikari augire ranyita mbaru ati riu mathukumaga ciringi 1,344 mwaka ni ciringi 500 maririhaga gicunji kia 3% niyo yetagwo turnover tax. Kuri na magoti maingi muno mongereirwo ndora maraheo 500 maririhaga gicunji kia 35, andu aria marekira nderu magekira human hair na wigi na butu makariha gicunji gia 5%, housing levy gicunji gia 3%, insurance marongerire gicunji gia 13%, uhoro wigie kuria mathoko-ini na storo na kuria kungi nimegwikira taxes, VAT ya maguta, matawa, dithoro, orodumo na petro gicunji gia 16. Kuri mathire kana kuri na magoti maingi muno mahithanitio thiini wa budget ya mwaka wa kigina 2023 2024 cia hau karatathi-ini ka 4 na ga 5. Mama boga no maririhaga 3%. Of course.